Koguo kana kwĩmenya thĩinĩ wa Kristo, na tũkwanja gũthoma kuma Romans 5:10 kana Aroma 5:10 na ĩkauga atĩ mwĩho okay. Okay. Na ĩkauga atĩ ithuĩ-rĩ nĩ twarĩ ũthũ na Ngai, no nĩ atũmire tũcoke kũiguana nake na ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũ wake. Atĩrĩrĩ, tondũ rĩu ithuĩ tũrĩ aiguithani na Ngai, nĩ tũkahonokio nĩ ũndũ Kristo e muoyo. To ũguo wiki, nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai ekĩte, ahũthĩrĩte Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa watuiguithanĩtie nake. Koguo tũkamenya atĩ he hĩndĩ ithuĩ na Ngai tũtarĩ hamwe, no tondũ wa gũtũma mũriũ wake Kristo atũkuĩrĩire, agĩtũma tũcoke hamwe na Ngai. Koguo example njega nĩ ta ũngĩrora keki ũtamĩrugĩte, ũkoragwo na itumbĩ na mũtu na cukari na kĩrĩa gĩothe kĩngĩ ũrenda gwĩkĩra keki-inĩ ĩyo. No woe indo icio ciothe ũcitukanie, ũikie keki oven, ndũgũkorwo ũkĩruta itumbĩ kuma oven, ũgũkorwo ũkĩruta kĩndũ kĩmwe. Na noguo na ithuĩ tũrabatara kũmenya atĩ rĩrĩa Kristo atũkuĩrĩire, twakuire nake na tũkĩriũka tũ kĩndũ kĩmwe, tondũ atuoire agĩtũhitha thĩinĩ wake, na nĩguo Colossians 3:3 ĩtwĩraga atĩ rĩrĩa Kristo akuire, atuoire agĩtũhitha thĩinĩ wake. Na tondũ nĩ atũhithire thĩinĩ wake, na akĩoya mehia maitũ, nĩ atũmire tũgĩe na mũtũrĩre mwerũ. Koguo ũrĩa wothe twekaga rĩrĩa tũtarĩ thĩinĩ wa Kristo ũkeherio, nake Ngai onake agatiga kũrora ũrĩa twarĩ, aganjia kũrora ũrĩa tũrĩ rĩu twĩ thĩinĩ wa Kristo. Koguo rĩrĩa twakorirwo thĩinĩ wa Kristo, tũgĩkorwo ũrĩa guothe Kristo arĩ, na ithuĩ tũgĩkorwo na ũthingu ũrĩa wothe Kristo arĩ naguo, na ithuĩ tũkĩheo. Arabu tũgũthoma 1 Peter 2:9 na 2:9-10. Koguo ũkamenya rĩrĩa Kristo atũkuĩrĩire, nĩ atũheire identity njerũ. Koguo ũrĩa wothe twekaga kana ũrĩa wothe twarĩ, tũkaga gũkorwo guo, tondũ twĩna identity ĩngĩ njerũ. Na gũkorwo thĩinĩ wa identity ĩno ũkamenya atĩ, ũguo 1 Peter 2:9 ĩrauga atĩ, no rĩrĩ, inyuĩ mũrĩ rũrĩrĩ rũthure, athĩnjĩri Ngai a nyũmba ya mũthamaki, rũrĩrĩ rũrĩa rũtheru, andũ a Ngai arĩa athure, o arĩa mathurĩtwo a kũheana ũhoro wa magegania ma ciĩko cia Ngai, ũrĩa wamwĩtire mũkiuma nduma-inĩ mũgĩtonya ũtheri-inĩ wake ũrĩa mwega mũno. Hĩndĩ ĩmwe inyuĩ mũtiarĩ andũ a Ngai, no rĩu mũrĩ andũ ake. Hĩndĩ ĩmwe mũtiakinyĩirwo nĩ tha cia Ngai, no rĩu nĩ amũgũirĩre tha. Na noguo ngugaga atĩ he hĩndĩ ĩmwe harĩa Ngai arĩ na harĩa twarĩ tũtiarĩ hamwe, no tondũ nĩ atũheire mũriũ wake Kristo atũkuĩrĩre, agĩtũma tũcoke harĩa twarĩ na Ngai kuma kĩambĩrĩria. Na rĩu tondũ Kristo nĩ atuoire agĩtũhitha thĩinĩ wake, na ithuĩ tũrabatara kũmenya atĩ rĩu tũtirĩ andũ a gũikara ũrĩa andũ a thĩ ĩno maikaraga, tondũ ithuĩ tũtirĩ wa thĩ ĩno, ithuĩ tũtikinyĩte gũkũ tũkĩte gwĩka wĩra wa Ngai. Na nĩkĩo tũrerwo atĩ tũrĩ rũrĩrĩ rũthure, athĩnjĩri Ngai a nyũmba ya mũthamaki. Koguo akorwo nĩ wĩ thĩinĩ wa Kristo na wĩ mũthure na umĩte nyũmba ya Ngai, nĩ wabata kũmenya atĩ ona ũrĩa wothe ũreka thĩ ĩno tiwe ũreĩkĩra, no nĩ Kristo ũrĩa wĩ thĩinĩ waku ũreka maũndũ macio.
Koguo ukamba ukamenya, koguo rĩa mbere nĩ kũmenya atĩ rĩrĩa Kristo akuire nĩ atuoire, tũgĩkuo nake, arabu tũkĩriũka twĩ kĩndũ kĩmwe ta keki ĩyo nguaga. Keki ndũngĩhingũra oven weterere atĩ nĩ itumbĩ rĩrauma tondũ ũkũruta kĩndũ kĩmwe. Arabu ũkamenya atĩ tondũ wĩ thĩinĩ wa identity ĩyo, ũrĩa wothe wekaga mbere tiguo ũrĩa gũkorwo gĩka rĩu, na ũrĩa wothe waikaraga mbere, ũrĩa wothe waragia, andũ arĩa othe wathiaga nao tio ũrabata gũkorwo ũgĩthiĩ nao thaa ici, tondũ umĩte kwĩ Ngai na ndũrĩ wa thĩ ĩno. Arabu tũkerwo atĩ andũ arĩa othe metĩkĩtie Ngai nĩ amaheire privilege kana authority ya gũkorwo ciana cia Ngai. Noguo nĩ kuga atĩ tondũ nĩ twakwĩrirwo ciana cia Ngai, kĩrĩa gĩothe tũngĩtia rĩtwa-inĩ rĩake gĩgakorwo. Na tondũ twĩ thĩinĩ wa Ngai kana thĩinĩ wa Kristo, kĩrĩa gĩothe Kristo nakĩo gĩgakorwo gitũ, na kĩrĩa gĩothe Kristo arĩ na ithuĩ tũgakorwo, tondũ Bible nĩ ĩtwĩraga atĩ twĩ joint heirs na Kristo, koguo kĩrĩa gĩothe enakĩo ona ithuĩ twĩ nakĩo tondũ aikarĩte thĩinĩ witũ. Arabu ũkamenya atĩ tondũ wĩna identity njerũ, ũkamenya ona position yaku gũkũ thĩ onayo nĩ ĩcenjagia. Koguo ndũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa Kristo na nĩ ũreka ũrĩa ũrona andũ a thĩ ĩno magĩka. Ta ũrĩa njugire, wamenya atĩ wĩ thĩinĩ wa Kristo, ũrĩa andũ a thĩ ĩno mekaga we ndũngĩkorwo ũgĩka tondũ ndũrĩ wa gũkũ. Tondũ rĩrĩa waingĩrire thĩinĩ wa Kristo nĩ agũtuire kĩndũ kĩerũ. Na tũkerwo atĩ tondũ twĩ thĩinĩ wa Kristo, Ngai nĩ atuoire agĩtũiga hamwe gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai na tũgĩikara thĩ na Kristo. Koguo akorwo nĩ ũĩ Ngai nĩ akũrĩte atĩ wĩ thĩinĩ wa Kristo, harĩa wĩikaraga ti hau wĩikarĩte thaa ici, wĩikarĩte hamwe na Kristo. Koguo nĩkĩo kwĩna bata mũno kũmenya atĩ ũrĩa wothe ũreka thĩinĩ ĩno ti ũreĩkĩra, no nĩ Kristo ũrĩa wĩ thĩinĩ waku ũreka. Arabu tũkamenya atĩ indo iria tũtahotaga gwĩka rĩrĩa tũtarĩ thĩinĩ wa Kristo no tũhote gwĩka. Na ũkanja kũmenya atĩ ona ũrĩa hinya ũrĩa Kristo arĩ naguo nĩguo hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Koguo ũrĩa wothe Kristo aragia gũgakorwo, onawe no ũhote kwaria maũndũ ta macio onamo magakorwo. Na ũkamenya atĩ tondũ wĩna hinya ũrĩa Kristo arĩ naguo, ũrĩa wothe Kristo, akorwo Kristo nĩ ahotaga kuga ta story ĩrĩa tũthomaga ya the fig tree, rĩrĩa Kristo ahĩtũkaga ho akĩona mũtĩ ũcio na ndwamũheire kĩndũ gĩa kũrĩa, akĩwĩra tondũ ndũnahe kĩndũ gĩa kũrĩa ona ndũkagĩaga matunda. Na ithuĩ tondũ Kristo, hinya wa Kristo wĩ thĩinĩ witũ, nawe ũkamenya kĩrĩa ũraria no ũhote kũrehe muoyo kana no ũhote kũrehe gĩkuũ. Koguo akorwo ũrenda tuge ciana ciaku citiragũthikĩrĩria na ũratinda ũkiuga matigagũthikĩrĩria, koguo ndirabatara gũtinda ngĩmera tondũ ona matikũigua. Kĩrĩa gĩothe ũraria nĩkĩo kĩrakorwo. Koguo ndũngĩkorwo ũkĩhanda spinach weterere atĩ apple nĩyo ĩkuma tondũ ũrahandire spinach. Koguo akorwo ũrahandire spinach nĩcio cikuma. Noguo nawe ũrabatara kũmenya kĩrĩa ũraria nĩkĩo ũrahanda, koguo kĩrĩa ũraria nĩkĩo gĩgũkorwo. Na noguo ũtangĩhota gũthiĩ nduka ũgũre nyau ũmĩtware mũciĩ weterere ĩkũge, tondũ nyau citiagĩrĩirwo gũkũga. Nyau ciagĩrĩirwo gũkorwo nyau ĩrabatara gũkwĩra mĩau, koguo akorwo ũrenda kanyau, akorwo ũrenda ngui kana akorwo ũrenda kĩndũ gĩa gũkũga ũgathiĩ ũkagũra ngui. Koguo nĩkĩo kuna bata mũno kũmenya atĩ kĩrĩa gĩothe ũraria, matunda marĩa marauma kanua gaku nĩguo, kana ũrĩa ũraria nĩguo kuona gũgĩkorwo. Na kĩndũ kĩngĩ nĩ atĩ Kristo ũrĩa ahotaga kwaria muoyo na kanua gake, na ithuĩ noguo tũngĩhota kwaria muoyo na kanua gaitũ. Na ona Kristo hena andũ ũrĩa andũ gũkũ thĩ maugaga atĩ hatirĩ mũndũ mwega, hatirĩ mũndũ perfect
no Kristo nĩ arĩ mũndũ perfect, koguo akorwo Kristo thĩinĩ waku nawe ũkamenya atĩ wĩ mũndũ perfect, koguo ndũrabata gũkorwo ũgĩka ũrĩa andũ a thĩ ĩno mareka, na Kristo nĩ atwĩrĩte ũngĩnjĩtĩkia nĩ ũgwĩka marĩa ndekire na manene gũkĩra marĩa ndekire, tondũ ndathire ngĩikara hamwe na Ngai nĩgetha ũhote gwĩka maũndũ mau. Na koguo wamenya atĩ wĩ thĩinĩ wa Kristo nawe ũkamenya atĩ ũrĩa wothe ũrenda gũkorwo akorwo nĩguo Ngai onake arenda gũkorwo, tondũ Kristo thĩinĩ waku, koguo ndũngĩkorwo ũkĩenda kĩndũ gĩtarĩ thĩinĩ wa Kristo. Koguo kĩrĩa gĩothe Kristo akũhete, kĩrĩa gĩothe Kristo nakĩo nawe wĩ nakĩo, na koguo akorwo nĩ ũrenda kĩndũ kiume ũrĩa ũrenda kiume, no kwaria ũrabata kwaria. Maũndũ maingĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũnyitĩte cabi, mũrango wĩ hau, na handũ wa kũhingũra mũrango tũikarĩte hau na cabi twetereire Ngai eke maũndũ macio, no Ngai nĩ atũhete cabi ya kũhingũra mũrango ũcio, no tondũ twĩ thĩinĩ wa Kristo tũikarĩte hau na cabi tũgatinda tũgĩta Pastor Jacob atũhoere kana tũkehinga kũrĩa, no nĩ ithuĩ tũnyitĩte cabi ya mũrango ũcio. O ũrĩa ũrabata gwĩka nĩ kũmenya atĩ wĩ thĩinĩ wa Kristo, Kristo akũhingũre maitho nĩgetha ũhote kuona atĩ niĩ cabi nĩ niĩ ndĩnayo guoko-inĩ gwakwa, na no kũhingũra ndarabata kũhingũra mũrango, maũndũ marĩa ndĩrenda makorwo. Koguo gũcoka na kũu thutha, rĩa mbere nĩ kũmenya atĩ rĩrĩa Kristo twakuire nake, twariũka tũkĩriũka agĩtuoya agĩtũhitha thĩinĩ wake, nake agĩkorwo thĩinĩ witũ. Koguo ithuĩ tũrabata kwĩrora ta nyũmba, ithuĩ rĩu twĩ nyũmba ĩrĩa Kristo aikarĩte thĩinĩ, na akorwo Kristo thĩinĩ witũ tũtirabata gũkorwo tũhingĩte thitima, tũrabata kũreka andũ arĩa ona neighbors mone thitima atĩ kwĩna mũndũ ũikarĩte kuo. Koguo nĩ tũrabata kũmenya o kũrĩa guothe ũrĩ kana kũrĩa guothe ũrutaga wĩra kana kũrĩa guothe ũratinda, ndũrabata gũkorwo ũkiuga atĩ andũ aya matiũĩ Kristo, koguo naniĩ ngũkorwo ngĩikara ũrĩa maikarĩte, tondũ ũrabata kũreka andũ arĩa me kũrĩa ũrĩ mahote kuona atĩ hena ũtheri wĩ thĩinĩ waku matoĩ, nĩgetha ũmateithie nao moke ũtheri-inĩ ũcio. Koguo ũrabata kwĩrora ta wĩ nyũmba, na nyũmba ĩno nĩyo Kristo aikarĩte thĩinĩ. Koguo o ũrĩa akorwo Kristo arĩ haha tũtingĩkorwo tũkĩmũhitha, na tondũ e thĩinĩ witũ nĩguo noguo tũrabata gũkorwo tũtekũmũhitha. Koguo kũrĩa guothe ũrĩ ũreke ũtheri ũrĩa wĩ thĩinĩ waku andũ mawone. Onokorwo kũrĩa ũraruta wĩra hatirĩ mũndũ wĩtĩkĩtie Kristo, ti mũhaka ũtinde ũkĩmera nĩũrabata gwĩtĩkia Kristo, nĩũrabata gwĩtĩkia Kristo, no tondũ e thĩinĩ waku ũrĩa we ũreka nĩguo marabata kuona hena mũndũ ũyũ he ũndũ wĩ thĩinĩ wake nĩ itarĩ, na ndĩrenda kũmenya nĩkĩĩ kĩu gĩ thĩinĩ wake, tondũ ena ũtheri ndĩrona no ndiũĩ nĩ ũtheri ũcio nĩ wake. Koguo ti mũhaka ũtinde ũkĩra andũ we nĩ njũĩ ndwĩtĩkĩtie na nĩ ũrabata gwĩtĩkia ũrĩa we ũrĩ, tondũ Kristo thĩinĩ waku nĩ mekuona hena kĩndũ we wĩnakĩo matarĩ, na nĩo megũka gũgũcaria gũkũria nĩkĩĩ kĩu gĩ thĩinĩ waku matarĩ. Ndĩrenda kũrĩkĩria kuga atĩ rĩu tondũ wĩ thĩinĩ wa Kristo ũkamenya atĩ Kristo nĩ akũmbire gwĩka maũndũ marĩa mega. God has created us to do the good works. Koguo tondũ twĩ thĩinĩ wa Kristo hatirĩ kĩndũ ũngĩhota gwĩka gĩtekuma kĩega, na tondũ Kristo thĩinĩ witũ matunda marĩa tũrabata gũkorwo tũgĩciara nĩ matunda mega, na akorwo ndũĩ Kristo thĩinĩ waku ũkorwo ũkĩenda kũmenya atĩ e thĩinĩ waku, tondũ Bible nĩ ĩtwĩraga atĩ andũ akwa marakua nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Koguo ũkorwo ũkĩenda kwĩmenyera, tondũ Pastor Alice no oke atinde akĩnjĩra Kristo thĩinĩ wakwa, no akorwo ndirĩ na ũmenyo ũcio thĩinĩ wakwa, no gũkorwo egũkorwo akĩaria na ndigũkorwo ngĩmenya ũguo nĩ kuga atĩa. Koguo no mũhaka we wende kũmenya atĩ Kristo thĩinĩ waku na ũguo nĩ kuga atĩa, na nĩgetha ũhote gwĩka maũndũ marĩa ũtonaga
tũtangĩhota gwĩka. Na ũngĩmenya atĩ Kristo thĩinĩ waku, hena maũndũ mamwe mahianaga ta mũrĩma mũnene ũtangĩhota kũhaica, makanja kũhana tũthigiriri. Thaa ici ithuothe nĩ tuma nja tũkĩingĩra kanitha, hatirĩ mũndũ warũgama atĩ reke ndeke gathigiri kahĩtũke ndigagakinye, no gũthiĩ wathiĩ ũthiĩte. Koguo wamenya atĩ wĩ thĩinĩ wa Kristo, maũndũ maingĩ megũkorwo makĩhiana gathigiriri kau. Koguo no kwenda ndĩrenda kũmwĩra atĩ mũkorwo mũkĩenda kũmenya ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno. Koguo ũrĩa wothe ũreka ndũrabatara na gũkorwo ũgĩĩtigĩra, na ũrabatara gũkorwo ũkĩenda andũ mamenye ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, tondũ matiũĩ. Na ũrĩa wothe ũreka marabatara gũkorwo makĩona atĩ he mũndũ wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ ũtarĩ thĩinĩ wakwa, na no nyende kũmenya ũcio wĩ thĩinĩ wake, nĩgetha onani ngorwo na ũtheri ta ũrĩa enaguo. Ngai amũrathime.